na kuratuka ni mukuru muno ena miaka 62 na wira wa muingi ndungiandikwo kana mundu aritaga na miaka 60 koguo ri muthuri ugwitwo Eden Mohamed ndafati ukorwo agitongoria KRA ne agiro kuma ku kwa murogo wake ni unconstitutional illegal and void. Don't know who did that. Ile minister yo ugwitwo John Ibadi wa muhewira kama wera kugatirire thirikari na intelligence ya kumenya mundu ni akiritie miaka ni moye Eden Mohamed ri ni wamenya ri minister ide Uhuru wa Kenyatta ndamuririkana ni akire metagwo riri heritwa metagwo tene ri ari Barclays ndamuririkana ona hidi yake fakiari nawe era metagwo the young tiga young tax ndo metagwo angamari a vision to that oyo ari kufegia Barclays hidi Uhuru ari minister ru ari mutari wa President Ruto riu ningene wa munene wa KRA yanga guthoma ne kwega mundu ndoragira actually 1963 kogwe na 63 years kwina andu meigoti ni marauga hapana ndafati koyo rocio ndafati gutongoria KRA maundu maria guthi kwitukia KRA Njoroge ni maundu megie mbeca cia andu egutuhitukiria atia na ikarire giti unconstitutionally kana dakinya ni ikirire cia gire cia gukorwo na ni undu wa miaka tondu Kamau reke tuge atiriri mundu akinya miaka 60 ri reke arute maira mana kuria body ni not wira wa everyday today no nai wira toyo wa CEO ni commissioner oyo commissioner general mundu ni wira wa everyday wira wa ruta ni mundu atagwo mburu wa githi na twarithetie KRA wega muno kwa commissioner wetagwo wa weru oneka commissioners mana korwo ku na ndio acio meheririo niki ndioi ni miaka yao gukinya kana ni itumire ko ciatumire mburu wa githi oime KRA tuthi page 22 udhoka page 22 muthenya wa muthi Njoroge wa githijire andu a Bere North ni mekumenya kana Leo wa Muthende ni athurirwo na njira yagireire kana ndathurirwo na njira yagireire umuthi ari wa kana igoti inene ria Embu kwetokera Judge Richard Muogo gwetha 4:30 cia rucini hindi ya tafarira yake muri Judge ni okorwo agithoma itua riake kumana na ciro ria watwarirwo igoti-ini ugitetia guthurwo kwa Leo wa Muthende ta mubunge wa Bere North. Newton Kariuki wa Ndegwa wa Ndwiga etagwo Newton Karish niwe wathire igoti-ini akiuga mundu ramashirana nake wetagwo Leo wa Muthende ndathurirwo na njira ria yagiriire na ni kwari na uici kana metagwatia irregularities tukiuga niki na gukumio uhoro wa githurano ndwarumirirwo mutaratara githurano ndwarumirirwo na njira ria yagiriire ni undu ucio ri uhotani wa Muthende ri uteanirio ni igoti kuratuika ati thini wa ceceni mo cia gwikiria kura wikia wa kura ni waharaganirio kana ukirugamio kana ugitiganirio ni tondu wa ngahiha na andu kwenderio guoya riu Judge Richard Muogo ni atwirete andikia mohoro gwakinya thaa 4:30 cia rucini tukorwo tu igoti-ini na tukireki tutigathagathagia igoti tuthikiririe itua ndiaciria ni muguturehera ndeto ici imwe kwa imwe no nginyagia na no igakuririkana atiriri Njerwa niwe Muthende ri acindire na kura magana maigana matano ni matano tondu agire kura 15 na magana 8 maigiri na kiama kia UDA akihota mundu ugwitwo Karis na kiama kia DP niguo uria wagire kura 15 na magana 308 koguo rafure ni kura 500 matiganire nacio na gutuka njiguaga atiriri ona kura imwe ri ni cindaga kura imwe ni njiganu amu ona barathi cindaga na muniuru page 30 no muthi by then muthenya wa cai thi yothe muthi ni International Tea Day koguo mundu atigire ni anyua gikombe gia cai ona na arimi a macani congratulations ni ra mwega murutaga kwaja ya arimi akaika kamwe twika twire ni aingi muno muthi ni muthenya wa cai thi yothe munywe cai biu muthi gutie ukerura andu manywe cai kana tiguo banyuaga cai kwaja gacai karoruto macani na kena karia na tunyuage cai kaingi na gatherukite it's World Tea Day tumenyere kunyuaga cai it's International Tea Day rucini mundu okira nyua cai tiga kwajigwa tha tunuthu macio na ithu kwenda haha ri ate kuruta roko na cai niguo rutaga roko wega ukira taru macio na haha handu ha mai maya njahe tungire na cai haha muthiri muthenya ukungwira cai thi yothe tungire na cai ona kone makobokiti tajirege
Kagaita by the andå aithä cia macani tacigwete iria uwe kwä mununga kwä ngere no rikana ngere gwa Kamau KJ gwä kamba gwä ngorongo icio nä cia gå kwä rä muruti kwina kuria riu aikuru karu na guko kianda riu gakora makombo yo no agweta makomboki gwe Kagaita njigua gathuthi gathuthi ti ni kuri cinga kwanja yengu moyo na kuria mwena wakira ni kuri gathangariri kuria kundu gwitagote kuria gwitagwo Embu na ni nyingi muno ni aingi macani mau mothe muthenya wa macani thĩ yothe koguo o mundu atigire ni anyua macani no gure tumaguragire macani miaka 62 Njoroge turimaga macani KTD iranjira haha making best quality teas iti kiria njega ni andu na macani maitu ni mega ni no riu nenyu KTD ri mu graph agite interview kaundu kaundu muke gukumurihe kimenyithia to horo to tabia guothe ndu tu na baigire in the country ta riu ri 1 2 mekirite gatheti page ichi jioru na matige tuhona kamuka kimenyithia kimwe ka second 45 it is international TV KTD na inyu niki na igwo tungia kugira kwaja na tungira memerekia twi macani ini kwaja corporate director wa communication ni murata witu ndiga kithae leta hii hadi kati tukucha Njoroge ni thaici tungire kuri ari muruti tukimemerekia tungire kwa KTD tukiura tungiamuramurira gatheti macani ini kwaja haria tigoni tuna gacai kega haya hena riri hena page 30 kwa nyone bisha page 30 ni best hena bisha na hena rugano tobe tuone bisha president bisha ni president wa bururi wa Kenya ara hekindu president witu araheirwo president ni araheirwo riri yaraheirwo kiheo gitagwo riri order of diet kiorata and it is first degree for his role in strengthening Kenya-Kazakhstan ties guko ni palace guko ni kwa muthamaki Kazakhstan ni bururi uri kokoragwo ha Kazakhstan ikire maburi mariri meko Eastern Europe Malaysia mari USSR ndigwiciria mari agari USSR tondu we Kazakhstan Kyrgyzstan ero muga Kyrgyzstan ni kuri ciothe ci Kyrgyzstan tathoma ri toria president wa bururi ucio etwo Kasim Jomart Tokvai Tokayev ni Tokayev riu ni waya mahuritwo bica haha our president mena first lady Rachel Ruto thabari-ini ino haya riu ri wajira aracoka umuthi kogo arambire arathie bururi wetagwo riri athie mabũrũri meri arari Kazakhstan na Azerbaijan. Kazakhstan capital city ya Kazakhstan itagwo riri Astana na kuria Azerbaijan ri wetagwo Baku good hau kianda ni ndeto cia fegi ya KCB fegi ya KCB nayo ri kwa mieri ina ya mbere ya mwaka uyu ri ni matura utonga wa ciringi bilioni 18 marawa ira tronire Equity wothe ne tuona KCB na nita maraguthurana KCB na Equity nita maratorana gekiria in terms ya ginya kebiashara ri ni andu makuhaniriirie ubwo akoragwo the biggest bank na in terms ya assets no sure in terms of deposit na customer deposit KCB orio ni kigeto mature mbeca nyingi uguo ri araugire indo ciake irauma kuri digital loans ni turakomba muno na thimu ici cia muhambato kindu kingi kira mahe mbeca ni foreign exchange ucenjania wa mbeca ni urahe fegi ino bia mukirehe matangatho guku tukiaria ndeto cianyu inyuothe murehe uhoro guku tucire tukiri andu uria kuragithie Equity mena undu ungi mararehe uretwo fanikisha ni ukawaigua kiumia hindi ya ngogoyo kabisa ukaigua na Alex ugeithike muno Alex wa Equity tuthie back page ri ni horo wa Arsenal kuhota ligi muthenya wa iyo ri Arsenal thutha wa Man City magithaka ngucanio yao kuma draw na FC Bournemouth ndikuona kile gutigarite mufira umwe Arsenal ni ya open gap ya pointinya meaning ona mufira wa mwisho ugathako muthenya wa Sunday gutiri ndogoka Arsenal ekinyirike na hatirikoro hatiakire ndu gitagutangatha tiga gutangatha Arsenal ta ahotani a Grenwa na betika cia ligi ya Ngeretha English EPL champions
for the first time in 22 years. Na tukakimera congratulations. Na menye Arsenal irekire atiriri nigo gathiti iratariria. Tene marakoretwo magithaka mubira wa guthakaria. Guthakaria retagwo tiki taka. Guthakaria ritari maracenjia. Marathondeka defense ya irakorwo very mean, matiraingĩrio bao na nyamũ ĩngĩtagwo still ni kuga atiriri. Toginya muthinde mugithakaria mubira bata ni kuhota. Nĩguo. Ni timu iria kwĩgathaka Sunday. Ni ciothe. O ciothe rĩu nĩ gatha. Rĩu Arsenal ri tondu gatha mubira wa mucio gathaka kuria kurita Selhurst Park kĩharo kĩa Crystal Palace ri. Ni tondu ni mahotete ri Crystal Palace no nginya maime mbere kĩharo-inĩ kĩao kĩa Selhurst. Marugame miena ĩrĩ na miena ĩrĩ. Nitagukwĩrwo atiriri kimuri na uge waku maguthondekere gacira makuhurire ruhuki gatagati riu Selhurst Park kwa timu ya Crystal Palace no nginya ikare no athaki ari mahota ri mamahurire ruhinginya maringira nginya hare gatatu wa kiharo kwanja waheana ngerekano njega muno God of honor ati kimuri gikare mwena uyu Derito na Njenga maikare mwena uyu na Masena na timu ĩyo ĩngĩ na mwena uyu ũngĩ naguo gikare uge waku Haruni Maina Agĩcimo Joseph othe Muthoni Njoroge na Kamau mahĩtũkĩra gatagati tumitwo nĩ thutha na trophy nĩ Masi Derito akĩhũraga rũhĩ piga makofi Derito na kĩo piga makofi Njenga na rĩu andũ a newsroom nao makorwo mehari na kamera tuokere hau rĩu nĩ ithuĩ rĩu Arsenal egeka kũrĩa rĩrĩ matigagĩtĩa mũno ĩtagwo God of honor ĩthoni na ĩruo tarĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtura mũthaki wa Manchester United ta kũhũrĩra Arsenal rũhĩ kana mũthaki wa timu ya timu ici nene ĩthoni rĩtarĩ waigua batene nĩ mũbira na no rũgũ Kenya rĩ he maramakite timu ya Bournemouth magithaka na Man City ri mundu witwa Erling Haaland gukigeria bao ya kuiganania Bournemouth ya Man City dakika ya mwisho andu Arsenal maiguire mai maihura nda no dia monire referee auga alipopuliza kipenga cha mwisho akiuga riu Arsenal ni timu ya Bournemouth na Man City ni mai draw Arsenal majiririe gukungwira hau uguo andu reke makenereke ngwire guku bururi-ini andu nginya gukore makoragwo mari Arsenal ri andu turathire kamucemanio guku maraiga ati maheo cai igiri ithu tukihema marenda maheo igiri ni akenu na ndona nginya president William Ruto nĩ yandĩkire ni shabiki wa Arsenal nĩ aragathĩrĩirie ũhotani ũcio ona Raila Odinga arĩ wa Arsenal ngathĩti nĩ ĩratũririkania baba alikuwa mtu wa Arsenal Arsenal it's been long time coming ni manyoretio muno mananyoretio by the way kogo kuma twanjiri Noro TV Arsenal ndĩrĩ yacinda anatiga Noro rucini 22 years wariko where were you 22 years ago ni mwaka ũrĩkũ 2004 ndiakĩrĩ gũkũ we wari gũkũ 2004 ni ndahũra mahiga kũrĩa game it's good to be honest diari na ũrĩa mũndũ ndakoragwo akĩmenya Ngai agabanga mũtũrĩre waku atia no gũcaria mũndũ akoragwo agĩcaria wagĩrĩru but let me tell you to be very honest kamera na ĩrĩ gweterera rĩ ni mĩaka mĩingĩ mũno ihinda iraya ihinda inene but ni congratulations kuri timu ya Arsenal nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio na nĩ ũndũ ũcio ona nĩ rĩu ndatuĩka wa Arsenal wagithi kuria kurahota ni akiriguo ni kuogoragwo ni ndigĩthi kũndũ kwĩna thĩna rĩu ni wa Arsenal kuma rĩu ndakuria rita kanini kega mheshimiwa cio ni shabiki sugu wa Arsenal Maina Urban Planner no Urban Planner Maina ndemwe ucio ni shabiki sugu Jeff Kuria wa Inoro ni tukaria mburi nao Saturday ya kũnyingĩria Arsenal rĩu no mũthire Sunday Sunday nĩguo ligi ĩgathira Sunday hwaĩ-inĩ tukaria mburi nao ya kũnyingĩria Arsenal na ndeto icio mũgaciona live Mashabiki ma Arsenal rĩngĩ na mbere na gũkenerera tondu this is your time kwiragwo it is your time na kwiragwo atiriri mgala muwe na haki umpe Arsenal deserved to win the Premier League this season asante gucia tukinyie hau nigetha tugicokereria ni ngatheti ya The Standard iria irauga atiri Njoroge tugithome iraiga deputy in name ne bicha yao ni ya Professor Kindiki na ngatheti hau ndoyoria mwirorira ngwenda tu digest wa kamera cokete nayo yoria atiriri Kindiki ri nigetha akorwo ndari mucemanio ya kwarĩrĩria ũhoro wa thogora wa magutari ni guoya araiguire wa kihukanio kinene gikorwo nikinenda ngeta gucovue kana ni kweheria reherio haria matuagirwo matua ma bururi ngatheti iracokia kiuria kiu ikagwa ni maundu meri wa mbere tondu yandikite na githungu lack of trust lack of trust ni kwaga kwihokwo wa keri he lacks political capital ni ngatheti tini
ndarehokwo na ndari na mayo make uteti tugicokereria cio ni cio ndeto iria tukwaria ni ngatheti tugucokereria na uguo twakwira ungenda gututumira ndumiri na baito SMS ni 22488 na ndecira muhoro wa haria YouTube ni muratomukira na njira ĩrĩa yagĩrĩire tuko tugithoma nginya ndumiriri how YouTube twacokereria. Good morning. Mwaka uyu kinyoke ikinya ria kwigwatira kiroto giaku gia kugia na tiri muthenya wa kana tariki 22 wetano mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 cia rucini nyitanira na arugamiriria Top Care Lands Kenya Mr. Peter Mufuri Gicuki, Mr. James Masharia Gicane, Mr. Amos Karuri Mufuri magukinyokithi ikinya gwa ikinya mitaratara ria ungirumirira niguo kiroto giaku gikinyanire. Hihi we hau na ni urathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions ni kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses farafara ya guthie Juja Farm kana hore 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Haya abuhi nitasaro tepu eno sete pina ni yake kama mogakwa ithi ndireiguire okera prachinaria wanyu ati uroka kithio kwagure broti gere unyitithanie niguo loka broti nyitithanagia na selete kunyitithania broti ni riri ukagura broti gere cikuhaniriirie cigatuika kindu kimwe. Haya ni atagira gira prachinaria uraugire ate no ndagika nini kuma haha kithio ko shopping center farafara cia kuingira kou ni nywe title deed cierede kwina neighbor na ni 50 by 100 thogora ni ngiriga na ria 60. Ungienda kuona broti ici hora thimu namba 0704 000 111. Uge waku oyo ni uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatamburukia marĩa marakunuka matũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Tũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Rahim alhamdulillah. Na ndirakena muno ndirona no murathi na mbere na gutwamukira kugerera haria ha YouTube na munani no turathi na mbere na gutigirira ati kana ad mafundi mito wa mitambo no marenda gutigirira ati twi sawa na muratamukira uria twagiriire. He mundu adirikani uhoro wa Matara Tea Factory. He mundu ajira uhoro wa kundu gwitagwo Ragati. Nona kundu gwitagwo Ragati Tea Factory. Ragati kuria mathira. Ni ndero nginya thumaita. Andu ingine matwira kwina tukuriganirwo ni nyinge muno. Ni nyinge muno. Kundauga ni atika. Oi. Good. Njoroge. Oi. Kari uritwa. Gatheti ya Standard ni gweroria. Kari uritwa. He maundu meri gwenda kunyita mandikitwo ni gatheti ino ya The Standard. Megiĩ uhoro wa kindiki. Wa mbere ri kurachika atiriri hindi no kuraina kithagatha gwiki giothe kia magutari. Tutinona kindiki metha-ini. Tondu kura expect atiriri the president atari kuo ri. The principal assistant kana mundu agire ukorwa agitongoria mihango ta yo ri. Ni deputy president wa bururi ri. No ria wikwo tha ici ni professor kindiki ri. Ni waragire ukorwa agitongoria miario iriku. Haya ru gatheti ikoria ciuria igiri cia bata very very key questions. Ikoria atiriri. Wa mbere ri
Kindiki ni kweherio areherio haria matua matuagirwo akorwo we wana ku ta kureregetwo na kule periphery-ini kana niki kirathie na uri arari tharakanithi agikagua barabara uri arari tharakanithi agikagua barabara arari tharakanithi akirora maundu ma barabara Njoroge wa Githĩnji tuthi page 4 tondu ici ni ikwario ndeto ici ni ikwario tondu gatheti ni yacirehe kuratuika atiriri mwiroreri ati President William Ruto aroneka akihoka muno minister wake wa maundu ma thiinie Kipchumba Murkomen atuithanie ngucanio no ya andu a matatu handu ha deputy wake deputy wake areroragira TV o ta andu ari angi gwake mucie kuria tharakanithi Njoroge wa Githĩnji kugatuika atiriri hindi ria maundu me marituri mundu gwitwo deputy president Kindiki ndaroneka undu uria urataurwo ni andu makauga atiriri ni tatarehokwo lack of trust wakeri lack of political capital. How? Political capital iyo ni araga tondu maundu maingi ni arekwo ati uguo ugakora we ndariho tondu kuratika atiriri mundu ni mundu hate ugitio na njira ya githomo kinene muno tondu kuratika he's a respected political yani lawyer no ni mundu muthomu ni muthomu no ru maundu-ini maya ma gibururi ri ni areherwo githomo giake kiha atuteithie na niguo na gite kinene gite kia deputy he mundu morauga atiriri political strategist Bernard Munyonyo na timenyonyo araria arauga sometimes the Kindiki Ruto affair seems like a forced marriage kuroneka ngwataniro no ya kiuteti ya gatatika Ruto na Kindiki taria kwiringiriria I see a situation where he feels this possession is not mine gitigiki ni ona gatigi yake kere gia Gachagua atiriri nona ni toria mutumia ngihika kundu akonaga guko gutiari gwakwa guko ni ndiganeire guko tigo gwakwa kuri na tukuo nyonaga ni balcony no ri ni yakwa tigo guko tigo gwakwa kuri na tukuo jakira gwakwa kuri tu one kwenda mega jakira gwakwa jakira gwakwa ni digoko marumu murakomaga nake digoikara ku Kindiki Njoroge ni aratindikwo muno thirikari-ini ino niki karenda kweherio hihi we ni waigua ati ni kuraga trust na ati akaoneka ndari na political capital ndakiruge tene akiri tene Njoroge riri twathinika guku ri andu a matatu ni magomire we ni muroni uria bururi urathiete ri can you imagine wira munene uguo wa gucokaniriria bururi was rendered to his juniors andura merugurwa Kindiki nio maratigirwo wira riri kuhana ta megucokaniria bururi they took charge of negotiations indi tondu no igwa Kipchumba Murkomen niwe wahurwo thimu na blogger uretwo itumbe na ni toro ti blogger ni gatheti hindi ria bururi urakanaga bururi ri urathinikanaga hiria turari na ruo na thina muingi muno Kindiki ndarariho no kurugama na muingi kana bururi mundu gutwi tumbiri araiga atiriri Kindiki is a practical mentor, a teacher in the real sense of the world. He does not just assign work, he places you eraga ndu thiurute wira ucio Njoroge tathikiriria President William Ruto ekuria Baku wajira Baku ni capital yako Baku ni capital city yako rito Azerbaijan kigatha njuge arauga ati arahurire Murkomen thimu aramwira take charge thikiriria ni gatheti turathoma President aregire kwira deputy wake niki a take charge onako deputy arari kuria tharakanithi ri Kindiki kuratuika o muthenya kona budget ya milioni 1 cia transport ni angioire helicopter na oke Nairobi na arie na andu ya matatu na mete gwake office yes nena ka ena hinya niwe deputy president wa bururi instead of doing that he chose to continue with his business in the village. Kenyans were left questioning on social media platforms why he was missing in action and whether he could have handled the situation differently. Yona kuonia ndo Kenya atiriri dina thana inyune mathina maria muragerera. Runo kwandika social media. Kari deputy wa social media. Taigwe igwethe kurerwo his critics andora marahura Kindiki. His critics marauga atiriri. He claims the man who should be providing solutions to Kenyans' problems was reduced to tweets and reacting through his social media pages in a bid to give his opinion on the fuel hikes. Igua. Andora marahura Kindiki maraiga atiriri. Munini wa munene. We, ndike kira tumaira akuri gutwitu yagire ukore kugoraiga. Nduita press conference. Muthenya wa Tuesday rere kuracirwo ri ari mathiko Kinangofu.
rere muthuri wa ruga mauga Njoroge mundu reto Omar Muhammad a political analyst and Langata politician arugwa Kidete ought to have been fully in charge maundu mamwe na tonginya wirwo while at the same time showing empathy to Kenyans who were protesting fuel price hikes. Someone must remind Kideke that he's acting president. If Kenya is invaded in the absence of the president, we would not wait for him to return. Ni tariko ngegea bara ali tariko ngegea godari tutigwa te president yetu tere ginyago kana okoheana ma principal assistant. Yes, president yatare kuwa wathoro igatiriri munini wake newe ki no president twaria thina Njoroge twathini kathiko igere deputy president yathara kanithi tuonaruo twaria thina bururi uyu thiko igere tuthie page 5 na ni waigua ati andu aria mathuthuragia maundu ma siasa marona giki gitio nionaga gitiari giake kia deputy ithu tigwa nginya kwerwa atiriri nionaga andu aria mararora mena nja maraiga giki kihikori nigia go force nigia kia hinya kakuri kai mutimia wa mburi ni acokagirwo na maithori wa mburi ni uriku ni wa mbere we wa keri etagwo atia mutimia wa mbere etagwo Nyakiambi wa keri Nyakiamburi riu ni Nyakiamburi no nwe agire gwitwo Nyakiamburi Nyakiambi ari oho no riu Nyakiambi guku ni athi ni ngatirwo tuthie page 5 ni horo wake kama uko na maundu maingi muno make by the way this kindu gikwenda kuona uritu ria wagirire heka ini tu makaronirwo gakuite ka miaka 12 na karambire kunyitwo kia hinya kana kwa hamwo tarukere tu akaretwo masenyabura karakorirwo ginya kare gagitwo ngingo na gakoneka ni karaitetwo na gakoragwo mwiri wacoko gateo mabebe-ini rare ke grade 6 rare Njoro ndakumenya kure na ikuru mwana ucio ni aragathĩnirio muno mwana ucio ni aranyaririrwo muno ni andu acio baba wao ri agwitwo Mwangi Kiaraho Mwangi Kiaraho ni cifo arauga ahuriirwo thimu ni baba wa kairitu thai mwana nuthu ciao ni akimura mwana wa kondire ndari aracoka riu atirira maumire guthi gwetha mwana mamukoria mabebe-ini anangitwo no maundu mamwe gutikiri kwita muciari areheirwo mbica teo it is very traumatic unigwo mwiretu ni kairitu gakamya na mundu ucio na no minya of course ya ripitwo ni mundu rumetwo ya rume marutete ilo na kuratu kate hadafu mundu rume utaremenya mundu rume wa ngai tohithuriria rume acio mararagire nyambura na kuratu kate ko urare Njoro ri kuyurete nyanake cianyuaga bangi na drugs na illicit brew nio maragera ngero rare Njoro no nyi tondu no gutie thirikari ya mugoma inyua na kia mwirare Njoro inyue garurirai inyue ni mugutwira nuroragire mwana uyu kuratukana itura rina mitugo miuru muno criminals ciurite kuurare Njoro ni itumiro ria andu oru a mitugo miuru ni origwa uria marekire mwana uyu ndigenda tiwega gutaririe no ni ciana citu niko ndeimenyererwo aitumia itu na iretu tu nimekonda mamenyererwo makiria ciiko ici cia riri itaroni page 6 ndike gwati ici ru twathoma ici ni cigucambicora asa no kirio kuo riu ici cia page 6 ire ni riri kama heke nduka gagige thiini andu ngime thiini ni undu wa riri mwana wa miaka 17 akohwo ni undu wa gukoma na muiretu wa miaka 15 nwanyita riu kuratikire atiriri igoti ni raheire rutha ati teenagers can engage in consensual sex. Taraketonio keke tomadiro thomeri ni kira kia tomadiro meneri ni tonero go cabicura roro rwa kairetu aka karora karani asa ira ni waganu uyo ni uhoro wa irero riri ni consensual ni andu maraiguana ni andu arika rimwe ni tondu kurati katire kamau wambe thikiririe anake itu kwina anake miaka 18 18 ni mugima no rikiriri no edana muiritu wa riri matiganite na mwaka omwe wa miaka 17 ndagire kuhutia muiritu ucio ndugithikiririe kamau kwenda maraturera njera mohirwo mwanake akenda na muiritu na ni kwenda na mendana ti ya kuthirwo kia hinya iretwo consensual taigwe jajera igire atiriri close in age andu makwanirie miaka
tarure mwiritu wa miaka 17 ri ni raithi muno kwenda na mwanake wa miaka 19 ni ndu wa ginya miaka riu gakora mwanake ni ohwo no na ni kwenda na marendanite riu jaji araigua atiriri kirego ni kwendana ona kongiguo anakera me jera tha ici taigwe a judge rules that closing non-coercive sex between adolescents should not be criminal defilement indi tiga gutua atiriri ne hahamwo kiratone mwana critics ara mararegana na watho ucio tondu watho ni uririri watho ni uri adora mahuraga critics maraiga atiriri ni ko weekend ugo waiga child protection under the sexual offense act tondu watho wa child offense act ri wari wa kugitira ciana citikahamwo kimwiri ni ona kone ni ndiraũrio mao ni makwata kama uri miaka ya kunana kimwiri agirwe twaro 25 ni ndira he mundu raji cirati ndiraiga he mundu aiga ati ni justified I'm not justifying asha ndathoma uria rugano rwandikitwo na nie ndi mundu wina urarera mwana neguo ni njui ati mundu ndi muciari na ndi mundu wihete gitio ndiguka kwararia miario ugu ati nigethe korwo ati nigetha ngena likes kana comments but urugano ruru ratika ati nigotire atwire itua ria ati atiriri na wakiri nderoka ni kuria wakiri wa koratika atiriri ciana iri kuheneririe miaka ri na ni consensual kana kuigua na maiguana ri gwatiga kuoho mwanake mwiritu agatigwo mucii mere matikohagwo yes aikoro ni kuigua na maiguana no watho cio na andu mamenye atiriri watho umunyaga kahua watho utemaga miena yeri this is a very very ndikindu na ingenda gucaria ginya wakiri tuikare thi tuthereria andu wake watho rauga atia tondu njera ungithie Kamau anakera mena miaka 17 na araigua arenda njera kare tuka miaka 16 we niwe wohagwo haya tuthi page 10 Njoroge ni githurano kia Olkarao ngathiti rauga githurano kia bunge kia Olkarao gikorwo gatagati kari gathi wa Gachagua na Moses Kuria niguo nita mekurugama tondu kuratuika Moses Kuria okite na UDA na okite anyitete guoko mundu uretwo Samuel Mushina rigathi wa Gachagua na kiama kia DCP manyitete guoko ngarana yakwo gwitwo Kamau wa Ngotho mundu gwitwo Jubilee kuratuika yake ndiratarwo muno ni gatheti oiga ogwo andu a Jubilee mutika ndokeria haro mundu wanyu ndaroneka muno andu aria maroneka karau ni mundu wa UDA na mundu wa DCP na UDA rerire Moses Kuria uthie uture kou wika campaign ni aratumirwo roko Kuria no rekira Mushina wa UDA campaign na ke mundu gwitwo nake wa Gachagua arekirwo no wa DCP arekirwo campaign andu a DCP mutu yothe ya DCP okay no aigua President William Ruto kimya githiru ni arerire Kuria utongoria campaign cia Olkarao riu no roneka atiriri riu ko editimurano ya Gachagua na Moses Kuria na Moses Kuria arero atiriri areciria kana arehoka atiriri ni egucokereria ni ekota gwika uria ekire githurano kia Juja hindi akawe na by election kindu gitagwo grassroots mobilization kama grassroots strategy ni riri nitaguthie nyumba kwa nyumba ni kuria matura ini misteti-ini Kuria athiete kara wa kerado akara atiriri ati ni mukureherwo reri ni rahitukira kukuma girigiri akoigwa horo wa Nyahuru reri rathi ginya Nyahururu arakamera horo wa university akamera horo wa housing project na thibitari kau niko karugano kare athiete nako kuria karau arenda kuhura horo wa Rigathi wa Gachagua wa betrayal betrayal in Mount Kenya region no ndeto cia karau gatheti rauga atiriri Olkarao is an agricultural constituency dikereria kuria kwa kiria ni kwa andu arimi ni kwa arimi politics there runs through dairy prices uhoro wa thogora wa iria transport costs gokinyiria harira akinyirira huthira mbeca cigana na gokinyia and household liquidity na mundu egwikira kindu muhuko atia mundu akorwo na kanyamu hwaini ndeto iria hari kiama kia DCP ri ni ta tuirio twega ni tondu murana mukera andu atiriri gutirikia mukona pesa kwa mfuko hatuna maziwa inanunuliwa vizuri bei mbaya sana barabara huku kuna barabara hakuna kwa DCP ina foda ni gathara ga guikiria ng'ombe githurano giki gia Karau hari DCP ri ni tariri ni ta mikengeria hari mbuku nona mikengeria ungihe mbuku mikengeria DCP ikurumia muno ni rafivwo ni maundu kuria Karau na njira nguhi ni gatheti tini in terms ya campaign strategy kana campaign messaging ri DCP ina kindu kiega muno gia gukinyia riri no menya campaign messaging
tondu siasa cia karauri ni kundu kwa urimi twirwo ni horo wa iria ni horo wa transport na mbeca muhuko ti horo wa university na reri acha haya thikiriria ni ndamaka nona mundu uretwo uyu ra nominated wa UDA ri after UDA nominated MCA after UDA nominated Samuel Mushina, a man who worked as Kiaraho's personal RPA wa Kiaraho. Haya. To the page 26 to rekies ya real estate. Go ahead atoshia Chaka Ranch. Haya, Chaka Ranch. Yeah, Chaka Ranch Chaka. Page ke? Page 26 real estate. Kudugutha muno kuretwo Chaka Ranch Homes. Haya. Niguo nikuo kuratiria nikuo kuragurwo Nyeri. Kurenda guthondekwo tariri tore wonaga estate cia guku town cia Nairobi tondu uria Nyeri ikurite demand iguru muno ya ageni aria mathia nginya kuria na nyukie barabara ino irakirwo ino ya kuma Keno guthie nginya Marwana ni gucoka thonge ithie mbere ni kundu kuragurwo muno kurendeka muno mundu etagwo George Dumia wa Mario director of Farmyard Enterprises Limited ni woroiga atiriri demand ni irathi iguru muno tondu andu ingi middle income earners ni marenda kwehera matauni-ini ugathi kundu ta guku ni gated ukeikaria security ni njega kila kindu guti kindu gutari ni ndamakai kundu guku utongete gukurite ati kwari kundu kwari na kwahanaga uguo no ni ndwa investments iria cikitwo mwena ucio wa Chakari nginya kuma mwena ucio wa Chaka Ranch area yori nginya thogora ni wabatirite na guti kindu gutari mugundo uyu uri ni brought 42 only na reke ngure mwaga kugura gwikinya wiki ino ngiri cioko ithirete tondu ni kwina demand iguru muno ni gated community ni kundu controlled maundu makuo mothe no na estate ici mona huku Nairobi thaka ni cio ici yatwarwo kuria Nyeri na ndio ni andu ni marathama guku Nairobi magathie na kuna nderwa atiriri ni kundu gukiru kundu kuhoreru kundu gutari na metagwo atia mavuvuzera inegene ringi nderwa ni mundu gwitwo uri ukoragwo arugamiria maundu ma planning thirikari ni account ya Nyeri etagwo Ndirango wa Gacuniari arauga ati proposals ni cirenda gutua uthaya Mukurwe-ini Chaka na Narumoro into municipalities na undu ucio kinyete 90% uno na Chaka yagituika municipality ri togo ninge maendeleo maria megukoro area mekukuhiriria nginya ndore meko makinvest mwena ucio tariku uko mugondo uyu wa Chaka Ranch Homes mai maria mekuo Njoroge marite ka 4 mai mega muno na no mai manyire mo mesha mafio thini wa Eastern Central Africa ona gajira atire makimakuria kirima-ini ti mathukangi mai ni matheru haya kwena fiber internet connectivity ya iguru muno sewer system CCTV surveillance internal cabro paved roads gutire ukinya ndoro gutire ukinya rukongo wamwe gwaku Nairobi ire urakinya gwaku Chaka utari urahutania na tiri kana ndoro handu koguo ukiona mundu etagwo wa Mario wa Farmyard Enterprises Limited no ina brought ici ciretwo Chaka Ranch Homes kundu kwega muno wikarite ko uri uhuragwo ni karuhuo gaku Mount Kenya onyita ti mavuvuzera na honi right na hena mugunda munene muno hau rakwo golf yake riu muthuri ikaraga guko muno ikarite guko ihinda iria hwitwo James Dumia ri aikaragite guko Chaka raiga atiriri kahinda karia akoretwo kuo ri kwa tene kuhandwo ni andu ni guthi mathi ya kurima but ni roretia kona atiriri the town has undergone a dramatic transformation from a quiet agricultural trading center into a competitive real estate destination umenye ko ni kundu wa ukaginya holiday homes ni kundu tondu ni merete ogendi menyo ni tira guthi na nyuki holiday homes ni yorakwo ko muno na ni cio ya mbere gwakwo thini wa county ya Nyeri utire gwakorwo no ndu toyo Nyeri yothe ithe ndu Nyeri ndugakorwo ndu toyo urekwo kuria Chaka Ranch Homes nikuo kwa mbere gwakwo maundu maya na ni brought 42 itigarite niguo wa Mario nicio igaitwo niguo ndona wa Mario akiwa brought ndi na goro Njoroge no mita 7 na nuthu very good 7.5 Chaka Ranch 7.5 yeah okay ijoge keigerera 7.5 million ogana holiday home no tari kuo ri uragitumirwo mbeca nyumba yo kaikaro ni athungu tuthie back page
Horo wa Arsenal ndurehera. No nginya wikare ukiaragio ni gondero ni mashabiki ma Arsenal ati. No nginya muikare mugiturikanagia ni tuguciaria tondu ni 22 years of waiting. Na kwa ma 22 twakerire ciarutwo acinda. Hena maundu matano mara matumire Arsenal hote ligi. Wa mbere ni gukona goalkeeper mwega muno etagwo Raya. David Raya ndanaigirio hari mibira na 38 ya ligi, mibira 19 ndanaigirio ni etagwo clean sheet. Undu ucio ni set piece FC. Set piece ni ta kona na free kick. Ni maigirie bao nyingi muno na set piece. Na set piece marashingiria. Then hena kindu kiretwo muthaki maraguri meriga kugura kuria West Ham etagwo Declan Rice. Aretwo Dynamo Declan. Haya ni macokire makiongerera athaki aingi makigea na depth agakora atiri athaki ona muthaki umwe ngeumia ri position yo ina muthaki ungi equal wa kuihuria that position taru hindi magurire marehire Eberechi Eze, Martin Zubimedi na mundu gwitwo Victor Yokeres na Noni Madueke na Piero Hincapi na mundu gwitwo Christian Mosquera. Acio othe moka ri ni mateithirie timu ya Arsenal kuihuria athaki ati ng'ania ngeumia ri hena muthaki ungi omwega kana ageri magithaka position yo ndu cio ngi aria marashindanaga nao ri ta Liverpool, Manchester United na Manchester City na Chelsea aria mangerirwo mari very competitive makajiriria ligi ri they faltered. Niko Arsenal he maundu marathire to their side na obaduri mwena ao matina relent. So congratulations Arsenal ni undu wa kuhota ligi. Ni njui rucio hindi ya bitika iharo indi tutigakorwo na thayo tondu mundu gwitwo Festus Lango eta shabiki sugu wa timu ya Arsenal no nginya tukimuhe iyo titaga nona itagotia no nginya tukimuhe itago God of Honor ri twina mugure wa Karuiro tugaikara haha tumuhe nginya ke aikare thi na tumuhe nginya kanya ka 2 minutes of fame riu ri ona ni ngwingira kirafu kiu kia Arsenal oguo ukoria Festus Lango mutaratara ni uriku wa mundu gutuika shabiki wa Arsenal niguo nyenya da timu ile